Mũno makĩria. Koguo mwaka ũyũ ti gũgĩka ndĩragĩka analysis, nĩ njũĩ mwaka ndũkĩinĩkĩrĩire, but nĩ mwaka ona twaigua tũthiĩte mũno, twaigua tũhũmĩte mũno makĩria tũikarĩte mĩaka ĩrĩ mũno thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria. But mau mothe no nginya mũtũrĩre ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere, na ririkana ona kĩndũ gĩgwĩtwo economy onakĩo he hĩndĩ tũrarĩ na dollar ĩgakorwo nĩ ĩrathukia, magathukania mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi ya Kenya, na wathikĩrĩria makaya haha na harĩa ground ũgatuĩka andũ nĩ maraiga economy still nĩ ĩrainaina kana ndĩkĩhandĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkoretwo rĩkĩgomeire andũ aingĩ mũno makĩria marĩ andũ arĩa me biacara-inĩ, arĩa andĩkwo of course onao magakiuga payslip nĩ iraiharaihĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkĩrutwo magoti marĩa makĩrĩ ho. But mau nomo mamwe marĩa makoretwo magĩkĩ happen. Ikereka rĩrĩ ngwenda nĩgererie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo nĩgetha tũkinyũkithie ikereka rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ, nĩgetha tũkĩrore maũndũ mau na njĩra ya kinyi, tũkĩrore ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ũtongoria, na hihi o tũgĩcenjanagia meciria. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ndithiĩte haraya, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ ma relationships, maũndũ ma ihiko, nĩ kũmĩrĩria ĩ, nĩ kumĩria ĩ, kana nĩ gũ survive thĩinĩ wa ihiko na thĩinĩ wa relationships, tondũ mĩciĩ nayo no nginya ĩkorwo ĩgĩkĩrũgama. No mau no matemo, njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, wakwa ti gũkwendithĩria wĩroreri mwega na gũkũria na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Ngũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo atũkinyũkithie ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, ngakwendithĩria wĩroreri mwega. Oya ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ũcio nĩ nĩ mwarĩ wa Ng'ethe, na o ta ũguo oiga, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa matũhutagia mũno kana maratũhutia na marĩa matũhutagia oro mũthenya gwakĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna andũ arĩa tũrokagĩra o rũcinĩ gwakĩa. Ĩĩ nĩ tondũ makiugire nĩ mekwenda gũtũkuhĩrĩria ũtongoria kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa warehirwo kũrĩa thĩinĩ wa counties, tũgĩcoka tũkĩreherwo kĩndũ gĩtagwo wards kana wadi, tũkĩnengerwo andũ megwĩtwo MCAs nĩgetha tũngĩkorwo twĩna ũndũ no tũmakinyĩre na ihenya mũno makĩria, na tũgĩkorwo twĩna mathĩna na ngwĩciria ndiũĩ nĩ tũkũmenya maũndũ marĩa matwaragĩrwo maingĩ nĩ marĩkũ. Rĩu kana nĩ makwĩrwo nĩ mũraruta wĩra wega, kana nĩ kwĩrwo atĩ thukuru mwana nĩ araingatirwo thukuru, hĩ tũremetwo nĩ kabiro. Nĩcio nĩo tũkoragwo tũkuhĩrĩirie na njĩra nene mũno makĩria, na nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Nawe no nyende ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa tũkorwo tũkĩrutithania wĩra na MCAs aitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgacĩrithia wa motungata kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ. Njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tugaga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Ĩĩ, na ngwĩraga ndũkauge ũrĩa makoiga, acha ona ũrũgame na mũrũgamo waku na nĩgetha ũheane mwerekera. Tũrĩ na Mheshimiwa Karanja Kamau kana KK kuma kũrĩa mwena wa Mũcatha. Mũcatha ĩ kũrĩa Kiambu, Kiamba, koguo nĩ kaunti ya Kiambu. Ũyũ nĩ mũndũ wa matangi. Okay, karibu sana. Na tũrĩ na Mheshimiwa Morris Thuku kuma kũrĩa mwena wa Kĩru. Kĩru ĩ Mathioya, Mathioya ĩ Mũrang'a, koguo nĩ mũndũ wa Kang'ata. Karibu sana. Thank you so much. Na ndĩmũnengererie mwaro na nĩgetha mwambe mũgeithie mwĩroreri witũ. Ngwambĩrĩrie nawe KK Mũhesh, nĩgetha kwĩthĩra kamera 3 ũkĩgeithie mwĩroreri. Thank you so much. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia mwĩrori wa Kameme harĩa hothe arĩ, na mũikari wa wodi ya kũrĩa Mũcatha na Kĩambaa yothe handũ ya Rũma. Ndĩmageithie mũno na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmatĩĩte mũno nĩ tondũ nĩ mahete mweke wa kũmatungatĩra. Thank you. Thank you. Nĩ wega. Mwash Morris, nawe ngũnengererie mwaro ũkĩgeithie mwĩroreri tũmenye Mũrang'a atĩa kũhana atĩa. Thengiũ Kĩhumo. Mũrang'a nĩ tũrairie mwaki. Mũthenya wa hwaĩ nĩ kũraurire. Tũracokeria Ngai ngatho tondũ tũraikaria Mũrang'a nĩ twĩrĩga kũhe arĩmi mbembe cia kũhanda na bataraitha. Wĩra ũrĩa ũratigarĩte nĩ kũmaiga mahoya-inĩ, Ngai atũhe mbura na mbembe iria makĩrĩga kũhanda. Nĩ ndona nĩ tũgũthiĩ ta tũkũgĩa na mwĩhoko atĩ nĩ makũhanda. Ngeithie aikari a kũrĩa gwakwa Kĩru, Mathioya, makĩria mũno heane ndũmĩrĩri cia macakaya, bamĩrĩ ĩrĩ kũrĩa Kora. Mũrata wakwa wĩtagwo Njeri, mũrũ wa nyina nĩ erĩga kũmũtiga, na bamĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa Ũmbũi, mũciĩ njĩrĩga gũcera. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na Maina, tũrĩ na erori aingĩ mũno kuma kũrĩa Kĩruma, njĩrire ngũgeithie. Bishop witũ wĩtagwo Kĩhato wa kanitha wĩtagwo Shilo na jeshi ĩngĩ hau a Njangi na andũ angĩ aingĩ manjĩra ngũgeithie. Ndagithĩka. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti, na thank you nĩ tondũ wanyu gũka. Ndĩrenda kwamba mweci tondũ nĩwe woka na ĩno na nĩ njũĩ nĩ ũraheirwo. Mũndũ wĩ haha atanamĩoya no twende kũmenya indo ĩno ĩno ĩrauga atĩa. Thengiũ Maina. Gĩkĩ nĩ kĩheo ndĩraheirwo na Maina twĩragwo ũngĩcera na mũndũ ũtarĩ na mĩthiĩre mĩega, chances ciaku cia gũtuĩka mũndũ mũru ciĩ igũrũ. Na ũngĩcera na mũndũ ũrathiĩ wega, chances ciaku cia gũtuĩka mũndũ mwega ciĩ igũrũ. Kĩheo gĩkĩ ndĩraheirwo itarĩ kuo, na ndĩraheirwo kĩheo kĩa the most impactful MCA. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, MCA ũrĩa ũrakinyanĩria ũtungata wa matũra-inĩ na njĩra ĩgiĩ, aumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩru. Na kĩheo gĩkĩ tũraheirwo last week na MCA angĩ aingĩ, no gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩoika. Ndĩraheo kĩheo kĩngĩ, tũngĩarwo raini MCA thĩinĩ wa Kenya, ndikwenda kuga nĩ niĩ mwega mũno, no harĩ namba ĩmwe nginya ithano ndĩrakĩrĩ o hau. Na ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩrĩte nĩ ũndũ wa ũrutithania mwega na ngavana wakwa wa Murang'a na aikari a gwakwa Kĩru arĩa tũgĩkoretwo tũkĩruta wĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩragĩthirire. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ kĩheo tikĩo gĩ bata mũno ta ngoro yaku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa waheirwo rĩ, nĩguo wĩ thĩinĩ waku. Koguo kĩheo no njĩra ya gũkiuga nĩ ũrageria na mwĩhoko wakwa nĩ gũgĩka wegega thĩinĩ wa gũgĩtungata andũ. Na njoke njuge kũhana o ũguo nĩ ũĩ ngavana witũ nĩ akoretwo akĩheo iheo na ngavana wakwa mweri ũyũ nĩ aracindire kĩheo kĩrĩa twĩtaga Continental Award. Rĩu ndanacindana thĩinĩ wa Kenya, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Uganda mweri 26 kũrĩa program itũ ĩtagwo Kang'ata Care kana kandi cia thibitarĩ nĩ ĩracindire kĩheo thĩinĩ wa Africa na anake arĩa tũkoretwo tũkĩhe wĩra a MYS. Koguo nĩ kuga motungata marĩa tũrakĩruta harĩa igũrũ nĩ maroka maikũrũkĩte nginya gũkũ thĩ. Na tũcokerie Ngai ngatho na andũ arĩa magĩtũhete wĩra. Oh, yeah. Thank you. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria. Na actually gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmire tũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kweherera ciaca nyingĩ ici cia gũkũ rũgongo nĩ tondũ nĩ tũrenda kũmenya nĩ atĩa kũrekĩka kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ na o ta ũguo ũrakiuga wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wa gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari. Mũhesh Kiambu mũkũrĩa mũcatha maũndũ mahana atĩa na no twende kũmenya andũ arĩa mamũrokagĩra mũno rĩ mamũrekagĩra na riboti ĩrĩkũ? Thengiũ mũno Kĩhumo. Wĩra wa MCA niĩ njugaga mũtongoria wothe ũthurĩtwo wondi nĩwe the first line of defense ya thirikari ĩ yothe, nĩ tondũ MCA nĩwe mũndũ ũrĩa Wanjikũ ahotaga kũ access e wa mbere na mũndũ ũrĩa akoragwo na mwĩhoko nake atĩ wona ndakinyĩra MC ũrĩa tũthurĩte nĩ ndakinyĩra thirikari. Ũguo nĩ tũkoragwo na wĩra mũingĩ mũno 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 makĩria, mũno makĩria gũkĩra wĩra ũrĩa tũthurĩirwo. Nĩ tondũ tũthurĩtwo tũrehe ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ. No rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ o tũkĩrutaga wĩra wa ũthii wa na mbere nĩ tũkoragwo tũrĩ na ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ũguo niĩ nĩ njugaga hangĩkorwo harĩ mũtongoria wagĩrĩirwo gũkorwo aroretwo mũno mũno makĩria nĩ thirikari nĩ mũtongoria ũgwĩtwo MCA. Nĩ tondũ ta rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ ona itaumĩte nyũmba nĩ ngiuma hakwa nja ngĩigua kĩhingo nĩ ũgũkora ndĩna ageni, ageni manjetereire hau mena kaũndũ mangĩenda ga gũkinyĩra thirikari. Na mũtongoria ũrĩa mangĩkorwo magĩkinyĩra e wa mbere nĩ MC wao, tondũ nĩwe ũikaraga nao kũu matũra-inĩ, nĩwe mangĩhota gũkinyĩra na makinyĩrie riboti ĩrĩa mangĩenda kana kaũndũ karĩa mũndũ angĩenda gũkorwo gakĩ address wo nĩ thirikari. Yes. Thank you. Tũgĩũka ndĩrona mũrĩ aheshimiwa no mũrĩ andũ very young. True. Mũrĩ andũ anini. True. Na nĩ tũkũrania ũrĩa actually the feeling ya mũndũ mũnini ehokeirwo na performance. You see, tondũ twĩragwo ng'ania nĩ mũtongoria wa rũciũ, andũ anini atongoria a rũciũ. Right now nĩ inyuĩ mwĩna itĩ icio, nĩ inyuĩ mũikarĩire, na nĩ tũgũkorwo tũgĩ compare ũrĩa rĩngĩ maybe mũracenjia mĩtũrĩre mũrĩ andũ anini gũkĩra rĩngĩ ũrĩa twamenyerete ũtongoria na hau kabere. Na mbere ya tũcokereirie thĩinĩ wa ndereti, nĩ wega ngũririkania ndĩ na mbeca thendi iria ngũkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ. Wa mbere nĩ anengerwo nĩ noni, na niĩ ndĩ na mũhotani wa ikereka rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra itha 100,000 kana 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ mũkwandĩka ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra itha 100,000 kana 300,000. Tugaga ũtamĩrithĩtie ũcio nake ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda. Nĩ tũgĩcokereria kana tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ, nĩ ngũkorwo ngĩũka na mbeca icio, ndũgathiĩ kũraihu. Mheshimiwa Morris, twamũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũra impact, tondũ tarĩu kĩo gĩkĩ kiuma haha, waheirwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũ-impactĩte mĩtũrĩre ya aikari. Na mũno makĩria haha, reke tũmũrĩke andũ a Kĩru tondũ nĩo magũthurire. You see, nĩ atĩa ũũ mũkoretwo kana ũkoretwo ũgĩka different na ũrĩa kwanekwo, gũtigĩrĩra atĩ andũ a Kĩru matikũnogio kana maboekio nĩ ũtongoria wa anake kana andũ anini? Thengiũ Maina. Wa mbere no nyende kuga andũ a Kĩru magĩthura rĩa mbere ndarĩ na mĩaka 32, mĩaka 32. Na no njuge ndakĩrĩ mũndũ mũnini mũno na ndiahotete kũmenya wega ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Na njokie ngatho tondũ rĩrĩa maheire itĩna rĩa kerĩ, na kaingĩ mũndũ agĩthurwo itĩna rĩa mbere, wa mbere ndũrĩ wakorwo gĩtĩ-inĩ kĩu. Na nĩ nyendaga kwĩra aikari kana aikia kura mũno, mahĩtia mamwe mokaga na mũndũ gũthurwo rĩa mbere, matiagĩrĩirwo nĩ gũgũtuĩra mũno tondũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gũthoma. Ta rĩu KK nĩ ndĩrona nĩ mwanake mũnini, na arĩ o njĩra-inĩ ya gũgĩthiĩ ũthomete andũ. Number two, ũrĩa njĩkĩte ngũrani na ũrĩa ndekaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthomithia andũ, tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Na ũndũ ũmwe nyonete na aikia a kura, nĩ mathiĩte mohĩgĩte na njĩra nene mũno. Makamenya we wĩ mũndũ tao, nĩ ũrĩ mawĩigwi, nĩ wagaga mbeca, na beyond gũgĩkorwo ũkĩrĩ mũtongoria nĩ ũkĩrĩ nginya family. Koguo kĩndũ kĩa mbere njĩkĩte, ndambire kũmathomithia mawĩra makwa nĩ marĩkũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, wĩra wakwa mũnene ta MCA nĩ kũmanyitithania na thirikari cia matũra. Koguo kwamba kũmathomithia atĩrĩrĩ, project ciothe cirekĩka, ti niĩ generator, he handũ ciumĩte. Na ndamathomithia ũguo tũgagĩkorwo tũgĩgĩthiĩ gathabarĩ. Koguo project yothe ĩrenda kũ launch wo nĩ county government ĩrĩa ĩgĩtongoretio nĩ governor, tũgeka kĩndũ gĩtagwo public participation. Na tweka public participation nĩ hotaga kũgĩa na feedback, ngamenya kana nĩ njega kana ti kĩ Ti njega. Ti njega. Na ngwenda kũheana example. Ta rĩu mheshimiwa KK nĩ auga atĩrĩrĩ, arokagĩrwo o mũthenya. Niĩ ko thirikari no ĩnjũrie nĩ maũndũ marĩkũ hihi marabatara gũcenjio thaa ici kĩroko, Maina, no hote kũheana feedback. Na ngũheana feedback nĩkĩ? Nĩ mathĩna marĩkũ tũrareherwo na njĩra nene? Ta rĩu no nyende gũkwĩra mathĩna marĩa maroka wabici yakwa o mũthenya o mũthenya nĩ gĩthomo kĩa university. Aciari me thĩna-inĩ ũtangĩhota gũtarĩria, na ko thĩna ũcio wĩ gwitũ county government, ũcio nĩ thĩna ũmwe niĩ ingĩtwara mbunge twarĩrĩrie, tondũ ciana ndiũĩ kana nĩ igũthoma university. Thĩna ũngĩ wĩkuo na ũkaga o mũthenya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ arĩa makomete mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ chronic. Na tũgĩthikĩrĩria magathĩti nĩ waigua SHA na SHE, eh? Na shi. SHA na SHI, mũthenya wa ira ĩrahorire thaa 3. You can imagine mathĩna marĩa andũ maragerera. Koguo thĩinĩ wa ũruti wa wĩra wa thirikari, mũndũ ũrĩa wa mbere mũikia wa kura akoragwo onete no akinyĩre nĩ mũndũ wĩtagwo MCA. Na ngwĩciria thirikari ĩngĩtũhũthĩra wega thĩinĩ wa kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marakinyanĩra na njĩra ĩgiĩ thĩinĩ wa matũra, No tũhote kũmahe kĩ feedback. Makĩria ya ũguo, nĩ wega njuge nĩ atĩa ũngĩ hotete gũkinyĩra aikari a gwakwa. Kĩndũ gĩa kerĩ njĩkĩte nĩ thĩinĩ wa ũkinyanĩria. Hau kabere twahũthagĩra njĩra cia gũtũmana kanitha. No nĩ ũra imagine project ĩrabatarania gatagatĩ ka wiki, koguo ndĩrabatara weterere Sunday atĩ nĩguo wanĩrĩre. Nĩ hotete mũno kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo technology gwĩkinyĩra andũ akwa. He kĩndũ gĩtagwo bulk SMS. Andũ a gwakwa nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, tũterĩtwo nĩ MCA Ngunũ atĩ kaũndũ kau nĩ karekĩka, mũtigagetĩkie. Koguo nĩ hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo bulk SMS gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ aikari akwa kũmera ũũ na ũũ nĩ kũrahanĩka. Na makĩria ya ũguo gũgĩkorwo nĩ ndĩrakĩonekana ũkĩmatarĩria project iria ciragĩthiĩ na mbere. Okay, nĩ tũgũka ũrĩa ũhotete maybe kuoya details ciao cia tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ andũ aingĩ na nĩ gũtwĩra nĩ andũ aigana, no tũtanoka harĩ we tũge gwĩ KK, ici challenges iria maybe we ũkoretwo ũkĩhũra nacio mũno makĩria thĩinĩ wa ward yaku na wonaga rĩngĩ ndeto ĩyo nĩ ĩrakũhĩngĩca kidogo harĩ service delivery nĩ ĩrĩkũ, kana tũmaũndũ tũrĩa ũrona tũtũ tũkoretwo tũrĩ kĩenji mũtĩ? Number one, Maina, ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ kĩa MCA, nĩ ndakwĩra nĩ gĩtĩ very critical mũno na nĩ gĩtĩ gĩbataraga kĩrabatara so much resources rĩrĩa tũraruta wĩra, nĩ tondũ rĩrĩa tũrakinyanĩria ũtungata witũ kũrĩ mũingĩ na mũingĩ ũrĩa ũtũthurĩte, ndakwĩra wa mbere mũingĩ ũĩ mũtongoria ũrĩa wĩ hakuhĩ nake mũno nĩ mũndũ gwĩtwo MCA. So o toguo mheshimiwa auga haha, mũingĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo civic education first of all, nĩgetha kwamba kũmenya wĩra wa mũmbunge wa county na wĩra wa mũmbunge wa national nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩa tũraruta wĩra witũ wa ũtungata, ti andũ aingĩ mamenyaga harĩa wĩra wa MCA ũkinyaga kana harĩa wĩra wa mũmbunge wambagĩrĩria. So nĩ ũkoraga wĩra ũcio wothe, mũrigo ũcio ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ mũtongoria ũrĩa wĩ kũrĩa macinani na mũtongoria ũrĩa ũronekana ihinda rĩu. So na wona twacoka thĩinĩ wa counties, wĩra wa MCA nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo lobbying, nĩ gwetha resources nĩgetha ũkinyanĩrie matanya ma mũingĩ ũrĩa ũgũthurĩte. Na rĩmwe nĩ ũkoraga nĩgetha project ĩtuĩke nĩ yakinyanĩra, nĩ ĩbataraga time, kahinda kaigana ũna nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyanĩra ũhoro ũcio, tondũ MCA ndarĩ resources ona ciringi ona ĩmwe, ndakoragwo na resources at all. Akoragwo atĩ wabici ya MCA nĩ ĩkoragwo na resources. Rĩu nĩ ũkoraga ta rĩu nĩ wakorwo nĩ aikia kura makwĩra, "Mheshimiwa, nĩ tũrabatara kaũndũ fulani," na kaũndũ kau no nginya gekĩke na ihenya mũno, na nĩgetha ũhote gũkinyanĩria kaũndũ kau nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ya thirikari ya gĩthirikari no nginya ũgĩkorwo ĩkĩarĩirwo na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wa gũkinyanĩra. So challenge nene mũno niĩ nyonaga na ndĩrona thĩinĩ wa ũtungata wa gĩtĩ kĩa MCA, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na a special kitty at least harĩa macinani, nĩgetha twatuĩka atĩ mũingĩ nĩ ũrabatara kaũndũ fulani ka hau ũguo itũra, kaũndũ ga gwĩkwo na ihenya, twĩna committee ĩ hau ũngĩhota gũikara nayo ũmũthĩ na rũciũ kaũndũ kau gatuĩke ga gwĩkĩka. Rĩu no nĩ tũragĩcokeria ngatho mũno, nĩ tondũ especially kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ tũkoretwo twĩna gavana ũkoretwo agĩtũrora mũno na agatũthikĩrĩria na agathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arenda, nĩ tondũ nĩ tũgeretie mũno. No ndĩrarora in a scenario ũngĩkorwo mũtiraiguana na gavana waku, mũingĩ wa itũra rĩaku no ũtuĩke wa kũgĩa na mathĩna maingĩ mũno, tondũ kĩrĩa marabatara mũngĩthiĩ mũgĩkorwo nĩ mwakorwo na differences na differences thĩinĩ wa ũteti, ateti no nginya magakorwo makĩaria, nĩ magĩthiaga magakararania hanini. Rĩu ndĩrarora ina scenario mũngĩkorwo mũtinaigua, mũtikũiguana na gavana ũrĩa mwĩnake thĩinĩ wa county, nĩ challenge nene mũno. Na nĩ nyonaga ĩ challenge nene mũno kũrĩ kaunti iria ũrakora ambunge matiraiguana na gavana. So gwitũ nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra wega tondũ nĩ tũkoretwo twĩna gavana ũratũthikĩrĩria. Gavana wa Matangi nĩ akoretwo tũkĩruta wĩra twĩ hamwe wega na tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra mwananchi kana Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa kĩanda mũno makĩria. Yes. Tũrathiĩ Mheshimiwa Morris, maybe ngĩcoka harĩ we kidogo, Mheshimiwa KK, thĩinĩ wa itũra rĩaku nĩ itũra rĩmwe rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ anini gũkorwo makĩhũthĩra ndawa Ndawa. Na bangi na nginya ngaigua ngwĩra kĩharo kĩ hau gĩatuĩke field ta ya drugs. Nĩ tũkoretwo ũgĩka gũtigĩrĩra atĩ rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya nĩ rwaramatĩka wega na wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici nĩ atĩ andũ acio matigakwĩrira? Maina, nĩ tũkoretwo na challenge nene mũno and especially ta rĩu ithuĩ ta ithuĩ tũthurĩtwo tũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tũgĩthurwo, andũ arĩa matũthuraga matũthuraga mena expectation nene mũno, especially ta rĩu aciari. Rĩrĩa ndarũgama harĩo, nĩ manjũragia mũno mũno makĩria nĩ atĩa ũreciria na andũ aya ethĩ, tondũ andũ aya nĩ a rika rĩaku rĩ, nĩ atĩa mũrameciria mwĩ ta thirikari? Tondũ number one, challenge ĩrĩa nene tũkoretwo twĩ nayo kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wagi wa mawĩra, nĩ wagi wa mawĩra. Andũ nĩ mathomete, ndakwĩra twĩna graduates mathomete, no mũndũ arĩkia university ũgakora mũndũ ũcio acoka mũciĩ ndarĩ na wa gwĩka, ndarĩ na hope, ndarĩ na anything. Na nĩkĩo gĩcũngĩrĩire andũ gũkorwo makĩingĩrĩra njohi, ndawa cia kũrebia. Na rĩu ĩyo nĩ challenge nene mũno tũkoretwo twĩ nayo. Na ta rĩu kũrĩa gwakwa ward ya Mũcatha nĩ ngoretwo ngĩgeria mũno makĩria, nyitanĩte na thirikari ya county, kũgeria gũteithia na kuona nĩ program irĩkũ tũngĩhota kũhe andũ aya megwĩtwo mbeũ njĩthĩ nĩgetha andũ aya mahote gũkorwo makĩrũgamia. Ndĩna program ndĩrambĩrĩria. Twĩna cukuru wĩ harĩa Mũcatha wĩtagwo Mũcatha vocation, ndĩna vocational center ĩ harĩa gwakwa Mũcatha, na kwa ihinda inene nĩ ĩrakoretwo ĩtiganĩirio. Rĩu twĩna program twambĩrĩirie tũnyitanĩire na county ya Kiambu. Nĩ tũrenda gũkorwo tũgĩthondeka production line kũndũ kũrĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na production line tũrambĩrĩria haha, tũkamahe short courses cia mĩeri 3. Twĩna short courses cia carpentry, nĩ gwaka na mbaũ. Tũmathomithie mĩeri 3, tũmathondekere production line o cukuru ũcio. Andũ aya makĩrĩkia gũthoma makorwo nĩ mandĩkwo, nĩ mekwĩyandĩka o hau, nĩ tondũ tũrenda kũrĩa gwitũ Mũcatha na Kĩambaa yothe, especially Kiambu at large. Kiambu nĩ cosmopolitan, nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno na nĩ kũndũ kũracerwo, nĩ kũroka gũikarwo o mũthenya, manyũmba nĩ marakwo o mũthenya, koguo kwĩna andũ erũ maroka gũikara kũndũ kũu. Ngĩciria andũ aya maroka gũikara kũndũ gũkũ rĩ, na githĩ matibatara gĩtanda? Githĩ mũndũ ndarabatara gĩtĩ gĩa gũikarĩra? Nyũmba ici irakwo haha rĩ, nĩ irabatara matirisha, nĩ irabatara mĩrango, na ĩno nĩ a big opportunity kũrĩ mbeũ njĩthĩ na no makorwo no mahote gũkorwo makĩhota kũruta wĩra ũyũ. Tũkamagũrĩra macini cia gwĩka welding, tũkamagũrĩra macini cia gwaka mbaũ nĩgetha tũgĩe na production line thĩinĩ wa facility ĩyo ya vocational center, tondũ kothi cia moko nocio cingĩhota rĩu harĩa tũkinyĩte gũkorwo tũgĩthondeka bũrũri ũyũ na economy ya bũrũri ũyũ ĩkũre. Rĩu nĩ twĩna mĩbango ta ĩyo. Gĩkinya mweri wa February tũgũkorwo twĩna production line nene mũno kũrĩa Ĩgĩ February Mũcatha. Mũkorwo mũkĩambĩrĩria mwambĩrĩria those short courses? Actually, the short courses have already started. Rĩu production line ĩgũkorwo yambĩrĩirie by February. Andũ aya magĩkĩrĩkia short courses mĩeri 3, mekorwo makĩanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo production. Tweka production indo icio, rĩu tũgakorwo tũgĩthiĩ kwendia. Nĩ tũkwendia nĩ ũndũ tũkũhũthĩra mĩtambo ya social media gwĩka marketing. Kwĩna andũ megũkorwo magĩka marketing online, acio marĩ o wĩra no mareka courses nini cia IT. Arĩa mareka production makĩrĩkia course magĩkorwo nĩo mararuta wĩra ũcio, na tũkorwo tũgĩtwara program ĩyo na mbere nĩgetha tũkorwo tũgerie at least anake aya na airĩtu me barabara makorwo magĩcoka handũ na mena kaũndũ mareka na makona ciringi yao. Oho. Mũhesh, ndathikĩrĩria ndĩraigua mũrauga twarutithania wĩra na gavana, twarutithania wĩra wega na gavana, na ndaigua kĩgĩĩ nĩguo auga. Where do we draw the line between tondũ oversight nĩ one of your role na ũrĩa executive ĩraruta wĩra here rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gavana, nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩmũrora nĩ atĩa akoretwo agĩ nĩ atĩa areka na ũrĩa arahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kũrĩa Mũrang'a yothe, na ũmenye nĩ ndĩ wa Mũrang'a. Okay, mũtigithũkanagia atĩa mbara na gavana na services kũrĩ andũ? Ah, thank you Maina. Mũtigaikio mondo. Na nĩ wega njũrie umĩte Mũrang'a kũ? Niĩ ndĩ wa mũndũ wa ngita, ndĩ wa Gathera wa Njega. Oh, gaturi ka ka mbeca. Ah, tũriganĩtie na inyuĩ. Ah, itũra rĩakwa rĩtagwo Kora na Warũgara, nĩ tũnyitanaga mũno na andũ a Gaturi. Ah, njuge atĩrĩrĩ, wĩra mũnene wa MCA nĩ kũrora kana gavana nĩ arakinyanĩria kana nĩ araruta na kinyi mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere njuge, haha nĩho raini yũkagĩra. Gavana arĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu rĩ, kana gavana arĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a rĩ, ndangĩmenya kũndũ gwĩtagwo Merere-inĩ nĩ kũrabatara kĩrathi. Koguo kĩndũ kĩa mbere, mũndũ ũrĩa ũkũmũkinyĩria riboti nĩ mũndũ wĩtagwo MCA. Ta rĩu heane ngerekano, harĩ itũra rĩtagwo Mananga, handũ hetagwo Blue Line, hanyitithanĩtie Mananga na Warũgara. Handũ hau hatiringĩkaga. No ica ikuhĩ rĩ, barabara ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩhinga, ndĩrehoka wiki ĩno ĩtanathira, nĩguo ĩkorwo ĩgĩakwo. Gavana arĩ Mũrang'a ndangĩmenya handũ hau nĩ harabatara gwĩka atĩa, gũkorogwo. Niĩ ndakinyia riboti, wĩra wakwa ũkinyaga hau. Wĩra wa gavana nĩ kuga hena barabara ĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩru, sorry, ĩrabatara gwakwo, ĩthiĩ ngathĩti-inĩ na ĩheo mũndũ wĩtagwo contractor. Contractor oka ground, rĩu nĩ niĩ akoraga. Standards, tondũ nĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ, barabara ĩno no nyende ĩkĩrwo drainage ihana ũũ, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkĩgeraga kuo. Nĩ aka kũringana na ũrĩa ĩhana. Na ũrĩa gũgĩthiĩte na mbere, niĩ angĩkorwo ndagwaka kũringana na ũrĩa BQ ĩkĩhana, na BQ ĩgĩakagwo kũringana na ũrĩa ndakĩheanire, mũndũ ũcio ndangĩrĩhwo. Na angĩkĩrĩhwo, niĩ nĩ ngũkĩrwo nĩkĩ kĩratũmire ũrĩhe mũndũ ũtarĩkĩtie kĩ? Ũtarĩkĩtie wĩra. That is the first level. Second level nĩ mũikia wa kura. Mũikia wa kura nake nĩ akũheaga kĩndũ gĩtagwo feedback. Nĩ ũiguaga nĩ akwĩra Ngunũ, ũndũ mũrauga nĩ mũraruta wĩra haha, haha nĩ mbeca citũ mũraitanga. Ĩyo nayo nĩ second level ya Wanji, ya Wanjikũ. Na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very important tondũ ũmenye ĩyo ĩkoragwo nginya na impact yayo. To rĩu rĩrĩa wakĩrwo haha nĩ mbeca mũrate rĩ, ta rĩu reke ngũhe example. He maramu tũkoretwo tũkĩruta kwanyu Gĩitwa, kũrĩa Gaturi. Na gwitũ Kĩru tũtirĩ kware. Na harĩa hatũkuhĩrĩirie mũno nĩ handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Gĩitwa. No maramu ĩyo yoka gwitũ Kĩru, tondũ ĩkĩhana tĩri nĩ njirũ, nĩ ũraigua feedback na mũikia wa kura. Maramu ici mũratũitĩra ngunũ, haha ndĩrona tarĩ mbeca citũ mũreka atĩa? Niĩ nĩ nyandĩkĩte handũ na ngekĩra star, na ngona indeed, maramu ĩyo twaita ĩthiaga na maĩ o kĩ? O hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo. Number two, nĩ woria nĩkĩ kĩngĩtũma tũtigaikio mũhuko. Harĩ handũ hangĩ hokaga, hegiĩ andũ aku gũteithĩka. Na ingĩkorwo andũ akwa nĩ marateithĩka rĩ, kaba mũkĩnjĩra nĩ ndagĩikirio mũhuko. Na ngwenda kũheana example, gũtirĩ ngerenwa na thĩna. There is no glory in poverty. Na thirikari ĩrĩa ndarĩ Gũtirĩ mũndũ ũngĩheo kĩheo atĩ andũ ake nĩ marathĩnire mũno hĩndĩ yarĩ gĩtĩ-inĩ. Na ngwenda gũkũhe example tondũ KKA haha, niĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo 2017 to 2022. Ĩno, o ĩno ya wĩra tu. Ĩno ya wĩra Ĩno tu. mwarutaga wĩra. Niĩ wĩra wakwa warĩ kũringa. Ĩĩ, no mĩrĩo, no thara. O kũrumia gavana. Mĩaka ĩtano gũtirĩ kĩndũ ndaumĩririe. Ona kĩ Ũngĩenda andũ kũhũra akwa gavana. mangĩonania. No thaa ici Maina ingĩtua nĩ gũkunĩra ciara, nĩ kũndinia ũngĩndinia. Ta rĩu heane example. Polytechnic yakwa ĩrĩa ya mbere hotete kũ equip. Mweri ũyũ ũtanathira nĩ ndĩrenda gwĩka graduation. Hotete gũthomithia ciana igana rĩa 62. Mekĩte kothi cia plumbing, welding, tũhũ. Ingĩtua nĩ kuna Ciara natharĩ iria njakĩte, njakĩte natharĩ 22, na mũico wa mwaka ũyũ ũhoro wĩgiĩ renovation cia natharĩ thĩinĩ wa Kĩru ndigũkorwo ngĩaria. Ta rĩu mwaka ũyũ rĩ, ona ti mwaka ũyũ, wiki 2 itanathira, cukuru wa Mananga, cukuru wa Gĩtitũ, cukuru wa Kĩriko, cukuru wa Mĩricũ, cukuru wa kũndũ gwĩtagwo Mũiri wa Mĩkũrwe, cukuru wa Kĩangũgĩ, cukuru wa Kĩhari, cukuru wa kũndũ gwĩtagwo Ngurũ-inĩ, cukuru wa Kĩawanjũmbĩ, cukuru wa Mũthangari, nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria. Nĩwona maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩka. No hau kabere gũtirĩ maũndũ ta mau ũngĩekire atĩa? Ũngĩaunire. Maũndũ mau marekĩka atĩa? Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkania na mũndũ wĩtagwo KK atĩ county government nĩ hakwenda haĩtũkio watho MCA aheo kĩgĩna. Nĩkĩ? Ngoro yaku Maina no ĩmene oro ũguo, ona itakũhũraga, uge ũmeneire kĩ, na ũgagĩkora andũ arĩa magĩthurire thĩinĩ wa wĩra rĩ, wamanyitithania kũmena gwaku na ũruti wa wĩra. Njokerie ngavana Irũngũ wa Kang'ata ngatho mũno, tondũ nĩ ũmwe warũĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ Senate atĩ MCA nĩ magĩrĩirwo kũheo kĩ? Kĩgĩna. Na rĩrĩa watho ũcio wathire mbunge nene ũkĩringwo mateke, we amenyire Ngai ndarĩaga ngima. Niĩ ngũrũgama ngavana, kaũndũ kau ndatindĩkaga ndĩgatware thĩinĩ wa county government. Mũrang'a ona ũngĩkorwo ũhĩtanĩtie na ngavana, mbeca ciaku no igũkinya ground. Na ona ũngĩkorwo wĩ wa mwena ũrĩkũ, wĩra ũrĩa Wanjikũ wamwĩrĩire, ngavana ndathutũkanagia. Nĩ ũkũrehe, ta rĩu reke heane example, ta rĩu Mũrang'a rĩ, project iria tũrenda gwĩka nĩ kĩndũ mũigana wa kĩndũ mirioni ta 20, ciarĩ ituĩke 30, no kũringana na ũrĩa mbeca iroka rĩ, iranyihanyiha. Koguo gwitũ Kĩru, ndikwenda kuga kwanyu Gaturi, project icio ciĩgiĩ mũigana wa mbeca icio no nginya ũrute, cikorwo ikĩruta kĩ? Ikĩruta wĩra. Na nĩ iratũteithia tũkorwo twĩ creative. Ta rĩu heane ngerekano, nĩ bara citũ kũrĩa gwitũ nĩ kũndũ kũinamu, na mbura ciaura rĩ, tũrĩma tũthiaga na maĩ o hĩndĩ ĩyo. Koguo ona ingĩthiĩ njite maramu, habataraga o mbura 2, barabara ĩyo ĩtuĩke ndĩreka atĩa? Ndĩragereka. Ngauga atĩa? Kaba hũthĩre mbeca nyingĩ gũthondeka handũ tumanwo naho Mirere. Niĩ nĩ ndĩrambirie program ya gũkoroga tũrĩma. Na karĩma ka mbere, mweri ũyũ ũtanathira, nĩ tũgũkorwo tũkĩonania matokeo. Hau ndakwĩra hetagwo Blue Line, kũringa handũ hetagwo kĩ? Mananga. Na ũhoro ũcio ũgũtũteithia nakĩ kana wĩkĩkĩte nĩkĩ? Tondũ nĩ hetwo kĩgĩna na ũkaheo wĩyathi wa kuga ũũ nĩguo ingĩenda gwĩka gavana, he contractor ũrĩa ũngĩkorwo akĩruta kĩ? Wĩra ta ũyũ. Oho. Thank you. Na tũgĩcokereria nĩ ũrĩa maybe nĩ tuiga mbeũ njĩthĩ mũno matirĩ na mawĩra, na nĩ ndĩraigua mwĩna mawĩra maingĩ mũno makĩria. Okay, nĩ tũgũka nĩ mamarutaga mawĩra maya. You see, tondũ ta rĩu okorwo nĩ harĩa Kĩru na ũkĩgweta barabara icio ciothe nĩ ndĩracimenya, nĩ ndĩraciona na maitho nĩ tondũ ndũkĩrĩ kũraihu na gwitũ kũrĩa gwa Gathee wa Njeri. Na nake nĩ egũka nĩgetha atwĩre harĩa akinyĩtie maũndũ. No wega gakĩra atĩ andũ mangĩrakara nĩ amoyagĩra ngita akamainĩra makamba makahorera. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkanie na mbeca ngũkorwo ngĩkũnengereria. Na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 49, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 100,000 kana 300,000. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mũkwandĩka ndemwa K 99, nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000, 300,000, na nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka ta 15 ciũkĩte. Ngwĩra gũtamerithĩtie ũcio na kĩrĩa tiga gũkũhanda o ta ũrĩa mũcokerithia mbũgũ atarĩ gũgĩkĩga. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere, we nawe thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. You never know, in the next 22 minutes wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio. Mũheci KK, you know, tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ ta rĩu wanjĩra kĩrĩa kĩratũma ndawa ciongerereke na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ matirĩ na mawĩra. Nĩ ndakĩigua Mũheci akĩndarĩra maũndũ marĩa areka, you know, na nĩ ũkĩrĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka. Nĩ mũhotaga kũ incorporate mbeũ njĩthĩ aya? Na first of all, Mũheci, ndawa nĩkĩ cikoretwo ci so accessible, so easily accessible thĩinĩ wa maybe the wards, na mbeũ njĩthĩ aya rĩ, tondũ nĩ ũrĩ mawĩra marĩa mũraruta na ngavana rĩ, nĩ ma mamarutaga? Wa mbere, tũkĩaria ũhoro wa ndawa cia kũrebia, Ndawa cia kũrebia nĩ ikoretwo ciĩna a very big cartel thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. So tũkĩaria ũhoro wa ndawa cia kũrebia ta rĩu tuoka mwena wa county government, ithuĩ twĩ ta ajumbe a county nĩ tũgeragia ithuĩ harĩa tũkũhota nĩ ũndũ wa control ya ndawa cia kũrebia. Tũkĩaria ũhoro wa ndawa, tũngĩaria ũhoro wa njohi, ta rĩu county ya Kiambu twĩna watho tũrahĩtũkirie wĩgiĩ wendia wa njohi, na tũkiuga njohi ndĩagĩrĩirwo kwendio handũ hakuhĩ na institution o yothe ya thirikari, ĩngĩ tuge nĩ cukuru, nĩ thibitarĩ, gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo gũkorwo hena wendia wa njohi hakuhĩ. Na tũracoka tũra control mathaa ma wendia wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na nĩ njũĩ watho ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kũruta wĩra come January. Tũrauga njohi yothe kuma thaa 11 kinya thaa 5 cia ũtukũ, gũtirĩ handũ mathaa mangĩ ma wendia wa njohi. Na tũracoka tũrauga mũndũ wothe ũrathondeka njohi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenyeka nĩ thirikari ya county harĩa arathondekera njohi, na njohi ĩrĩa arathondeka ĩkorwo ĩgĩthũrimwo nĩ laboratory ĩrĩa ithuĩ ta county twĩnayo rĩu, nĩgetha tũgerie kwamba gũ control ũhoro wĩgiĩ wendia wa njohi, tondũ tũngĩaga gũ control mathaa na wendia wa njohi, tũtingĩhota kũrũa na mbere ĩno ya ndawa cia kũrebia. Mbara ĩno ĩngĩ nene ĩgiĩ ndawa ici ingĩ, tondũ nĩ tũkoretwo twĩ nacio gũkũ kũrĩa macinani, nĩ njũĩ thirikari nene nayo nĩ ĩkoretwo ĩkinyũkĩtie makinya maigana ũna, na ndikwenda gũteterithia mũno ũhoro wĩgiĩ wa mbara ĩno ya ndawa cia kũrebia, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana ona the former deputy president ũrĩa ũrarĩ ho nĩ arakoretwo anyitĩte ũhoro ũyũ wĩgiĩ ndawa ya cia kũrebia mũno, tondũ nĩ kaũndũ, nĩ gathĩna gakoretwo ho, na nĩ gathĩna keho mĩaka mĩingĩ, na kangĩaga kũrorwo, in future nĩ tũgakorwo tũtirĩ na rũrĩrĩ, especially nĩ tũgũkorwo tũtarĩ na rũrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tũngĩkorwo rũrĩrĩ no rũhukio nĩ ũhoro wa wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Na tũtiũĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia, niĩ njugaga it's like a pandemic, tondũ nĩ ũhoro na nĩ ũndũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩire mũno, nĩ tondũ bũrũri ũyũ tũngĩaga generation ona rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ hatĩka-inĩ nene mũno, nĩ tondũ generation ĩrĩa ĩho nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtuĩka nurtured mũno, makorwo makĩgitĩrwo mũno. Ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ topic nene mũno na tũtingĩhota kũmĩrĩkia. Tũngĩmĩambĩrĩria haha tũtingĩrĩkia topic ĩyo, tondũ nĩ topic nditũ mũno. He kĩũria ũkũnjũrĩtie ũhoro wĩgiĩ mawĩra maya mararutwo nĩ thirikari, mheshimiwa magĩaka barabara kũrĩa, ithuĩ tũgĩka tũũndũ tũrĩa tũreka kũrĩa Kiambu. Wa mbere njokagĩria ngatho mũno the former president Uhuru Kenyatta, tondũ nĩ ndirikanaga 2013 hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Jubilee it was now TNA. 2013 yarĩ thirikari ya TNA. He kĩndũ ma introducire gĩtagwo 30% of any contract, any government contract, kana mawĩra marĩa mararutwo, biacara ciothe cia thirikari, 30% ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mena mawathe. Na program ĩyo ĩkĩambĩrĩria, niĩ ndĩmĩroraga ngona korwo yahota kũrutithio wĩra ũrĩa ya yagĩrĩ ya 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 mũrĩa wokire na rĩciria rĩu, korwo rĩciria rĩu no rĩrutithio wĩra, ũhoro ũyũ tũrauga wa wagi wa mawĩra, atĩ mwana nĩ athomire, athoma haha university, arĩkia atuĩka engineer, acoka gĩcagi, athiĩ gũtuĩra ng'ombe na kũrĩa gĩcagi, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthomu, nĩ engineer, kana mũndũ ũcio nĩ athomire kothi ĩrĩa athoma, acoka athiĩ gĩcagi aga wĩra. Korwo no tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo sensitization, andũ aya mathomithio. Ta rĩu nĩ twambĩrĩirie program ĩyo, nĩ ndakwĩra kũrĩa gwakwa nĩ nyambĩrĩirie program ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ, magoka tũgaikara nao, tũkamathomithia, tũkamera Inyuĩ mwĩna opportunity ĩno na ĩno na ĩno, atĩ mũngĩnyitana mũrĩ andũ atano hau ũguo gĩcagi, mũhingũre kambuni yanyu, mwandĩkithie kambuni. Thikũ ici kambuni kwandĩkithia nĩ ũrandĩkithia kambuni online. So ona wĩ harĩa gĩcagi ũkũingĩra o hau cyber kana ũhũthĩre thimũ yaku ũ register kambuni yaku, ũgĩe maratathi maku. Wagĩa maratathi mau, tũwĩra tũtũ rĩu tũrarutwo, tũtũ ũraigua tũroka tũgĩka ka project ga gũthondeka harĩa gabarabara ga gwĩkĩra tũmaramu hau gĩcagi, gwaka gathoko ka harĩa Mũcatha, nĩ twĩna irathi tũraka. Irathi icio, project icio ciothe tũngĩhota gũkorwo atĩ mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ tũrahota kũmera ũrĩa mũngĩhota kuona wĩra ũyũ rĩ, mũngĩnyita mũrĩ andũ atano rĩ, mwandĩkithie kambuni yanyu, mũke mũngore niĩ arĩ niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ ndĩmũtware harĩa, ndĩmuonie ũrĩa procurement ĩkagwo, process procurement, procurement process ũrĩa ĩthiaga na mbere, nĩgetha ona inyuĩ mũgĩe na opportunity, equal opportunities, because tondũ andũ aya magĩa wĩra, kũrĩ na mbeca bado cigĩtwo aside cia mbeũ njĩthĩ, atĩ ũngĩkorwo wĩna wĩra wanyita document yaku, nĩ ũgũthiĩ ũtware harĩa ũheo mbeca, ũthiĩ ũrute execute wĩra ũcio. Ongorwo project yume ya mirioni 1, mũtikwaga ciringi 300,000. So andũ acio nĩ meyandĩka na economy nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩkũraga kahora kahora kahora. So kĩndũ kĩrĩa tũrabatara mũno makĩria nĩ kũthomithia mbeũ njĩthĩ, nĩ tondũ wagi wa information nĩguo ũkoretwo ũcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ marĩa mathĩna marĩa maingĩ tũkoretwo twĩ namo thĩinĩ wa society. Kwaga kũmenya na kwaga information ĩyo, na ithuĩ atongoria tũngĩaga gũkinyĩria andũ acio information, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũno, tondũ no tũkorwo ona tũtirĩ na bata gũkorwo twĩ hau tũngĩaga kũmakinyĩria information ĩrĩa marabatara nĩgetha matuĩke a kũgĩa na kaũndũ na kuona gũthiĩ na mbere. Yes. Thank you. Moshi, ndĩrenda tũcoke kũrĩa mwena wa Murang'a, tondũ nĩ mũrĩ na Kang'ata Care, na ndĩraiguire gavana akĩaria igũrũ rĩgiĩ kuonania kwaga kũiganĩra mũno na ĩno mũragĩta SHI na SHIF. Nĩ tondũ andũ aingĩ, andũ mena mathĩna mũno na at a certain level, gwĩ gĩcunjĩ kĩa okay, tũĩ health nĩ devolved. Mũratwarithia atĩa mũtaratara ũcio na mbere na gũtigĩrĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ wa Murang'a na wa Murang'a, angĩkorwo nĩ kũrĩ na Kang'ata kĩa mũndũ arabatara, gũtirĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩteithĩka no ũngĩ ndarateithĩka, no nĩ gũka SHIF ĩno nayo ĩkoretwo ĩkĩrĩ na challenges nyingĩ mũno makĩria. The two times ta atongoria a Murang'a, bearing in mind that health nĩ devolved at a certain level, mũramĩtangĩkĩra atĩa? Thĩna ũcio, reke njuge nĩ kĩũndũ, nĩ kĩriga kĩnene mũno kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na to Murang'a. Na gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ araririe ũhoro ũcio, tondũ SHA ĩno ĩrokire, nĩ ũrerwo anga wambe nĩguo wonekane mbeca iria ũngĩrĩha, ĩramba ĩgagũ subject kana ĩgakwĩra, ĩgagwĩtia data ciaku nĩguo ĩmenye ũngĩrĩha mbeca cigana. Na gũgwĩtia data nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩ ng'ombe cigana, wĩ itina cigana cia kahũa. Rĩu rĩrĩa tũragĩire na sample ya kũmenya average andũ mangĩrĩha atĩa, tũrakorire SHA ĩno nĩ ĩrakũngĩnji na itina cia kahũa iria ũkĩrĩ nacio na majani, ĩgakũria kana nĩ gũkombora ũkomborete kana nĩ kĩ. Tũrakora mũikari wa kawaida wa Murang'a arerwo arehe 1700 atĩ nĩguo atuĩke nĩ egũtungatĩrwo nĩ kĩ. Niĩ ona niĩ harĩa ndĩ ingĩenda gũkũmithia andũ acio me Nairobi, ndĩrenda kuga andũ acio me Nairobi, tondũ nĩo matũrehera maũndũ marĩkũ na tũtiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wokire na NHIF. NHIF yarutaga wĩra wega. Mathĩna marĩa tũngiuga mangĩatũmire twanĩrĩre mũno NHIF ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo mateke, ndirona thĩna warĩ kuo mũnene. O ta ũrĩa tũrauga, model ĩrĩa yarĩ kuo ya university, nĩ mahenya marĩkũ maya twĩ namo maratũma tũcenjie program ciarutaga wĩra, tũgaikia andũ mathĩna mathĩna-inĩ? Mathĩna-inĩ. Nĩ atĩa twĩkĩte nĩguo tũkorwo atĩ mathĩna marĩa tũkĩrĩ namo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ twahota kũmatangĩkĩra? Murang'a nĩ twa realize ti mũndũ wothe tũngĩhota kũhe kandi ya NHIF. Twanjĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo telemedicine. Telemedicine nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ harĩa Gaturi rĩ, na nĩ arĩ mũrimũ wa cukari rĩ, kana nĩ arĩ mũrimũ wa ngoro rĩ, abataraga gwetha ciringi 500 aikũrũke Murang'a level 5 nĩguo onane na consultant kana ndagĩtarĩ. Ũĩ mbeca itironekana. Mũndũ ũcio nĩ arĩrĩa na nĩ arĩathiĩ are raini. Tũkiuga o wondi o mũndũ aheane thibitarĩ ĩmwe ĩrĩa tũgwĩkĩra macini cia solar, koguo nĩ twamba tweheria ngarama ya Kenya Power, tũgĩkĩra mĩtambo ya internet. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa internet ĩno ĩretwo ĩno ya Elon Musk. Koguo mũikari wa gwakwa ndabataraga gũthiĩ Murang'a, okaga kĩrĩa-inĩ, akonana na ndagĩtarĩ gĩcicio-inĩ. Ta rĩu ũguo tũraria na mũikari wa kĩ? Wa kũrĩa gwakwa. Agakĩũrio thĩna waku nĩ kĩ? O ũrĩa angĩthire Murang'a, orio na atarĩrio. Kĩndũ gĩa kerĩ, tũhakikicĩte thibitarĩ ĩyo tũcagũrĩte ĩna ndawa ciothe. Na ngwenda kũheana example, ta rĩu dispensary yakwa ya kĩrĩa-inĩ rĩ, Aikari arĩa marathiĩ kũheo ndawa, average tũrathondeka, ndagĩtarĩ ũcio arona arwaru 40 o mũthenya. Andũ arĩa maraheo ndawa, marona ndawa na gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana. Koguo harĩ ndawa ithano, ũrekora waga ndawa ĩmwe kana cigana? Kana igĩrĩ. Tuga ona niĩ ndirĩ igana kwa igana Maina. Koguo ũngĩkorwo harĩ ndawa ithano werwo ũkagũre ĩmwe rĩ, Mũndũ ũcio nĩekĩte atĩa? Nĩageretie. Ngacoka ngacokia ngatho tondũ thĩinĩ wa Kĩru handũ ha tũgĩe na thibitarĩ ĩmwe, niĩ ciakwa nĩ igĩrĩ. Hena thibitarĩ ya Kĩambuthia na thibitarĩ ya kĩ? Ya Kĩrĩa-inĩ. Makĩria ya ũguo, tũranyitana na kambuni iria ciheanaga ũgima wa mwĩrĩ. Kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ ũronire tũgĩkĩra macini cia dialysis kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo. Mũrang'a nokuo atĩ no ũke wĩra Kameme, ũrĩ wa gũthambio thakame, hwaĩ-inĩ ũthiĩ Kĩgumo ũtukũ, ũthambio thakame na ũroke wĩra. Hau kabere kũndũ kũingĩ wambaga kwandĩka marũa ma kuga rũciũ ndũgoka wĩra, nĩguo ũthiĩ ũgathambio kĩ? Thakame. Makĩria ya ũguo tũrarehe tekinoronjĩ ĩngĩ ya mbere thĩinĩ wa Africa. Kambuni ĩyo tũranyitanĩra nayo itakwenda kũgweta rĩtwa tondũ thĩinĩ wa Kameme tũtigagĩkorwo Ndĩgagwĩtie mbeca. Ndigakĩrwo ndũrĩhĩire. Nĩ tũrathundũrire kĩndũ gĩtagwo mobile dialysis. Kĩrori kĩrathondekwo kĩrekĩrwo macini ciothe, kĩrekĩrwo macini cia gũthambia maĩ. Koguo tũriumaga haha tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩoro. Harĩa twĩna data ya andũ marabatara gũthambio thakame. Handũ ha gũikũrũka kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa-inĩ, makumĩra hau gacenta kao, maingĩre thĩinĩ wa kĩrori kĩu kĩrĩa kĩna macini inya, ũgathambio thakame, ũgacoka mũciĩ. Rũciũ gĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩgetũ-inĩ kwanyu, gĩkarũgama hau ũgathambio thakame ũgeka atĩa? Ũkainũka. Na ngona meciria mau na wandandũri ũcio wa maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ magũtũteithia mũno gũkinyanĩria kĩ? Kĩoneki kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo thĩinĩ wa gũgĩtungata kĩ? Andũ aitũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria aya nĩ ithuĩ twamacagũrire na kĩrĩa twamacagũrire nĩkĩo tũrorania nĩ atĩa mareka nĩ tondũ wakĩo na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ nĩ tondũ county government ciathundũrirwo na igĩthondekwo na nĩgetha ikuhĩrĩrie mũingĩ kana motungata makorwo magĩtũkuhĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũcoke tũtirihe ndereti, no mbere ĩyo nĩ wega ngũririkanie atĩ ngĩcoka ngũka na mbeca, na njĩra ya kwĩgwatĩra mbeca ici nĩ hũthũ mũno makĩria ya thimũ yaku harĩa ha paybill, M-Pesa paybill number nĩ 137171, akaunti nĩ mũkwandĩka ndemwa K mĩrongo ũgwĩkĩra 99 ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra itha 100,000 kana 300,000. Nĩ paybill ya 137171, ũkwandĩka ndemwa K 99 nawe ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmatika kĩa 100,000 kana 300,000. Tuikerie tũroka ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings, while 700 shillings at the gate. And advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob, while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira, and DJ Youngone. Join us for an unforgettable experience. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũguo mĩaka 17 ndĩ wa 18 ũyũ ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya ndare na ndirĩ ndaga thoko. Tũrarongoreria ũrĩmi wa ndare kana strawberry. Paneti ũciendetie wholesale mũndũ ũrakua paneti kuma 200 paneti ĩmwe nĩ ciringi igana rĩa mĩrongo igana aya angĩ arenja renja tũmendagĩria nginya 220 ma twendi nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ. Ndere wa mbere ĩmbaga ĩgathambia thakame ĩgacoka ĩkongerera thakame. Still ndare ĩyo yenyewe ndĩraria ũhoro wa itunda itanaramba gũka ithangũ-inĩ. Ndare ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ ũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria twacokereria na nĩ gũtira tũratira ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ motungata kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ MCs aya aya nĩo mathondeka mawatho thĩinĩ wa county, aya nĩo mahagũranaga thĩinĩ wa county, aya nĩo marũgamagĩrĩra maũndũ mangĩkĩka thĩinĩ wa county. Na ũguo kĩũria gĩothe gĩkorwo wĩna kĩo kĩegemaini na MCs waku na ũndũ ũrĩa ũrona ta tarakũhinyĩria nĩkĩo ngwĩria no wĩikie na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ tondũ maũndũ maya makoragwo marĩ mamwe ũtungata nĩ ũmwe kũrĩ mũingĩ. Kenya mbenengerane mbeca gwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ngũkwĩrĩte wĩkĩre ciringi 90 kũrĩa kwa paybill ya 13 71 71 ndemwa yuma K. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ nĩwe ndĩretha nĩ Simon Njenga. We Njenga. Hello. Wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyahururu ĩ. Aha. Ĩni. Nyahururu nĩ atĩa wĩkaga? No kabiacara nĩ thiaga kabiacara ũguo no gwitũ ti kũu. Okay. Gwitũ no handũ mberi. Koguo Nĩ thiaga gwetha mũtu na kũu. Ũthiĩte kũmatha. Nĩ kũmatha. Rĩu ndĩrerwo nĩ kũgeretie mbia. Mũno ona thaa ici tũraria rĩ. Ndĩ nacio ci thimũ-inĩ thaa ici tũraria thaa ici. Waikĩrio cigana? Ndĩ na ngiri 47. Ah, we wĩ mbere. Niĩ ndĩ mbere. Wĩ mbere. Ndĩraiga ngenete atĩa? Rĩu we kawĩra rĩ. Rĩu kawĩra nĩ gakũrutĩka kabisa. Nĩ gekũrutĩka wega nĩ wamenya mũndũ ena kĩndũ nyingĩ mũthenya wambĩrĩirie na kĩndũ nĩ ũkenaga mũno. Oya. Ĩni. Thank you. Wĩnyitĩire ndahana wĩkonotete. Nĩguo ma. Tũgeithanĩrie mwena ũcio. Sawa, nawe ũngeithanie na kũu na mũrathimwo mũno. Amen. Thank you. Ndĩrenda tũtirihe ndereti ĩno na tũrorania igũrũ rĩgiĩ motungata kũrĩ mũingĩ. Mũhesh, nĩ tũroka ũhoro wĩgiĩ gũthondeka rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Nĩ wakiuga ndeto ĩyo. Na ndonaga hĩndĩ ĩrĩa twakũraga ithuĩ na ti tene mũno tondũ ndigĩkinyĩtie 50. No ndĩrona hĩndĩ ĩrĩa twakũraga mahinda maya mahĩtũkĩte especially nginya ndĩ secondary tondũ niĩ ndagĩthomeirwo hau ndĩ school hau hau mũciĩ hau mũkũrwe wa Nyagathanga. You know, okorwo harĩ ũndũ ũmwe ũrĩa twendete tũrĩ anake nĩ ũhoro wĩgiĩ mathako nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩbira no na ndokire gũtuĩka surprise kuona nginya mathako nĩ maingĩ mũno makĩria ora TV-inĩ ndioĩ nĩ maingĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga tondũ ona tũtiarĩ na andũ acio a gũtũnyita moko na gũtwĩra hena games cigana ũna tũngĩka no maũndũ macio tuonaga mekĩrĩirwo mũno na njuge to mũrĩ atongoria mwĩkĩrĩire mũno hĩndĩ ya campaign na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nginya kũrĩaga mũno koguo ona hĩndĩ ĩyo nĩ tũmenyaga nginya gĩkombe ikombe nĩ iheanagwo uniform nĩ igũragwo iratũ nĩ igũragwo but thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo me idle o ũguo gũikara oro ũguo nde ũndũ ta ũyũ nĩ mwambĩrĩrie mũtaratara ta ũyũ. Are you supporting these people mambĩrĩrie kĩndũ ta sports tondũ ta rĩu andũ arĩa maratonga mũno nginya nĩ arĩa marateng'eria na marahũra mĩbira mwĩna ka initiative ta kau mũngĩambĩrĩria kana mwambĩrĩrie kana what is your idea? Nyambe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhutia kĩndũ gĩtagwo mathako. Na mathako maita maingĩ rĩrĩa kwĩna campaigns nĩ wonaga atongoria aingĩ nĩ hĩndĩ mokaga na magekĩrĩra ũhoro ũcio mũno. No rĩrĩa siasa yathira, ũhoro ũcio ũgatuĩka kawathira kana kawahoerekera. Na tondũ niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ na ndĩ mbeũ njĩthĩ, ũhoro wĩgiĩ mathako nĩ ndĩũkuĩte na ũritũ mũno. Na njugaga Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta hĩndĩ yothe ũrenda gwĩka ũndũ ũgakorwo wĩna mũbango nĩgetha ũhote gwĩka kaũndũ kau na gatuĩke o kaũndũ, ũndũ ũcio weka ona rĩrĩa ũtagakorwo ho nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩambu na nyambe njoke gwakwa kũndũ gwĩtagwo Mũcatha, nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo Mũcatha Sport Association. The Sport Association nĩ ya kuga Mathako to mũbira, mathako to gũteng'era, nĩ kũrĩ mathako maingĩ mũno. Ĩno nĩ CBO tũrandĩkithia na nĩ tũrandĩkithirie twĩna certificate rĩu, tondũ ndambire nyambĩte nganyita stakeholders othe a mĩthako. Arĩa mathakaga mĩbira, arĩa mekaga sports cia boxing, kwĩna andũ mekaga sports cia gũteng'era, kwĩna pool tables no mĩthako. Nĩ tũkagĩa na association thĩinĩ wa ward ĩna stakeholders othe a mathako, magoka tũgaikara thĩ, tũgathondeka board ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩka oversight ya mathako maya, na tũgacoka tũkanyita county government nĩgetha matũthondekere facilities cia mathako. Twauga nĩ iharo, tũmenye ta rĩu thĩinĩ wa Kiambu tũkamenya nĩ kĩharo kĩrĩkũ kĩngĩthakĩrwo mũbira, nĩ kĩharo kĩrĩkũ tũngĩthiĩ gwĩka sport cia gũteng'era, nĩ ha tũngĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo boxing, nĩ ha andũ mangĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo darts, gũthaka darts. Ndũgũra tũrekururia mũno tondũ nao kuma hĩndĩ mwacagũrirwo mwĩna mĩaka ĩrĩ Yes. na gĩcunjĩ tondũ rĩu ti mĩaka ĩrĩ nĩ 2 years plus Yes. And na noko tũtũhota gũkinya harĩa tũrĩga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya campaign nĩrĩo mũkaga nĩ tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo no kũbanga mũrabanga rĩ ndona ta mũgwĩkururia mũno na ministry ngwĩciria thĩinĩ wa county kwĩna ministry ya sports. Yes. Nĩ atĩa ĩreka so far what have you done? Nĩguo nĩho ngũgũtaragĩria rĩrĩa twagĩa na association ĩyo tũragĩire nayo rĩu resources iria ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa county government tũgoka tũga support teams ciothe cia mĩthako kũringana nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩrathakwo nĩgetha bodi ĩno twathondeka nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩka mĩbango ĩyo yothe okorwo nĩ mwena wa sports ya mũbira makamenya nĩkĩ tũrabatara thĩinĩ wa mĩbira nĩkĩ tũrabatara thĩinĩ wa tuoka nĩ boxing nĩkĩ tũrabatara na rĩrĩa mĩthako ĩno ĩrekĩka rĩ tũgakorwo tũkĩ engage makambuni marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa Kiambu nĩ tondũ mathako nĩ magucagĩrĩria andũ aingĩ mũno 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 makĩria na tũngĩhota kũgĩa na kambuni ciroka thĩinĩ wa iharo kana kũrĩa kũrathakĩrwo nĩ ũgũkora ona arĩa marathaka kana rĩrĩa acio marathaka, timu icio cirathaka, nĩ tũgũkorwo tũkĩrogota revenue o kuma kũrĩ kambuni ici, na nĩgetha mathako matuĩke to gũthaka marathaka, andũ aya mathaka na makona kĩndũ, nĩgetha ona rĩrĩa tũtagakorwo twĩkuo, nĩ tũgakorwo tũtigĩte mũtaratara na program ĩngĩũka kũhota mũndũ ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩ-trace-ĩka na ĩngĩhota gũthiĩ na mbere. Tũtigakorwo twarehe mathako, twagũra uniform twoka twaneana, twoka tweka maũndũ marĩa tũngĩka, tũcoke kaũndũ kau gatirĩ na sustainability yaguo. Atĩ ũndũ ũcio ona ũngĩkorwo rĩrĩa ũtagakorwo wĩho rĩ, kana mũndũ ũngĩ angĩgoka rĩ, nĩ akahota gũtwarithia na mbere ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩ-own-wo ti atongoria, reke ũ-own-wo nĩ community na athaki arĩa me kũu a mĩthako ĩtiganĩte. Yes. Mũcindĩra tũkĩrerwo hau ha sports nĩ tondũ haha nĩho tũnyitagĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria, na nĩ ndĩrakena tondũ ndaigua jeshi ya gwitũ nĩ ĩranengerirwo kĩharo. Tene twathakagĩra iharo cia thukuru tondũ rĩngĩ mĩgũnda ngai ici cia community, okay, ndikĩũĩ nĩ ũrĩa gwathiĩte, ithuĩ tũkũrĩte tũgĩthakĩra thukuru na kũrĩa mũkũrwe kwĩ hĩndĩ kwahingĩtwo, no nĩ ndaiguire maracokeirio, koguo thengiũ mũno makĩria. We nĩ atĩ ũreka gũtigĩrĩra atĩ ndeto ĩno ndĩrĩkĩkaga hĩndĩ ya campaign, ndeto ĩno ndĩrĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kũrendeka kura, no nĩ atĩ nĩ ka engagement gaku na aikari a kũrĩa kĩo. Thengiũ Kĩhumo, wahutia o harĩa ho. Niĩ korwo nĩ ndĩ hinya na Ngai mũthenya ũmwe nĩ akahe hinya. Rĩrĩa ngathiĩ Nairobi, watho wa mbere ngahĩtũkia nĩ kweheria ownership ya iharo citũ itige gũtuĩka macukuru ma primary na ma secondary atĩ nĩo custodians. To thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ hendi oka eciria gũkũ no thũkũme na kwendagia nyeki, no aciari areta akauga nĩ mareka ũra thoni, akahinga kĩharo. Na reke ngwĩre Maina, mathĩna marĩa tũngĩgĩa na kũhinga iharo icio nĩ manene kinya gũkĩra nyeki ĩyo ĩrendio. Furthermore, ona nyeki ĩyo yendagio ndĩteithagia aciari. Na ngwenda gũcoka o hau tondũ nĩ wanjĩra kĩharo kĩanyu nĩ kĩrĩga kũhingwo. Nĩ thĩna ndĩnaguo mũnene mũno Actually, it was a thĩinĩ very big concern tondũ ward ndĩretĩtwo yakwa. nĩgetha twethe kĩharo kĩa ciana igũthakĩra. Na nĩ ndĩrenda gũ challenge aciari tondũ mahendi namo mahana macibũ. Na ngiuga cibũ ndirauga na ũru, nĩ macibũ ma hau kabere. Cibũ watho wake ndũragio kĩũria. Atĩ ũrĩa mwarimũ auga atĩ nĩguo final. Nĩ tũgũcoka hau tondũ niĩ watho ũrĩa ingĩhĩtũkia kĩharo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ gĩa community ti gĩa cukuru. Tondũ ona ũhoro wa grabbing rĩ, nĩ ũrona nginya macukuru rĩu nĩ manjĩtie kuga haha nĩ haitũ, ona mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩgeraga hau. Rĩu ngĩcoke nĩ atĩa tũreka? Nĩ wega mũno tondũ kanda ya kũrĩa gwĩtagwo Gatikũ he kanda ĩtagwo Chege. Nĩ mũndũ wendete mũbira mũno. O mũthenya nĩ anjũragia nĩ atĩa ndĩreka thĩiniĩ wa mĩthako. Niĩ ndĩ mũndũ ũthikagĩrĩria ground na njĩra nene mũno. Mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire nĩ ndĩrekire tournament ya anake. No budget ĩrĩa ndakĩrĩ nayo yanjĩtĩkĩrĩtie gũkĩhũrithia mũbira tu. Ũrĩa ndakĩhũrithirie nginya ndanjanĩirie naguo mweri wa ĩnana, ndatiganire naguo mweri wa ĩna. Na ndatiganire naguo nĩguo mũmbunge nake tondũ akĩrĩ na kĩgĩna. Nake agĩtindĩke kuma ha? Kumania na hau. No nĩ ndatetirio mũno, he mũtumia wĩtagwo wa Kĩromo wa kũrĩa Kĩrĩainĩ, madam ũngĩ wa kũrĩa Kora wĩtagwo Magdalene Njoroge, Njũgũna, akĩnjĩra we Ngunũ rĩ, kaĩ wĩciragia mathako no ma anake tu? Ona Maina he handũ ndarĩ mũcemanio andũ acio matianyonete ona Sunday. Matiĩtĩkĩtie nĩ ngũka. Mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ũcio no agũka kana arĩ na anake kĩharo? Rĩu ngĩonaga concern kau nĩ kanene mũno. Mwaka ũyũ nĩ tũrahotire kũrehe watho thĩinĩ wa mbunge ũrĩa ũkũhota kwandandũra kĩgĩna kĩa sports nĩguo tũhote kũ accommodate nginya atumia. Koguo ica ikuhĩ mweri ũyũ wa Dithemba tũkũingĩra tondũ watho nĩ tũgũkorwo twahĩtũkia, nĩ kũrĩa mbunge nĩ niĩ mũhiũria wa mũcarica. Koguo ngwĩra minister ũrĩa twĩ nake wa sports, watho ũcio ona tũrarĩtie nake, tũgĩkinya Jumaine ũrehwo mbunge wĩkwo first reading, mweri ũyũ ũgĩthira ũkorwo ũtuĩkĩte watho nĩguo tũhote gũthiĩ macinani. Nĩ atĩa tũgwĩka? Nĩ ngũikara thĩ na captain othe a mũbira, tondũ mũbira wa magũrũ nĩguo ũkĩrĩ ngumo mũno, andũ acio makorwo makĩbangĩra kĩgĩna kĩao. Na watho ũyũ ugĩte atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ ndĩ kũrĩa ndĩ ndarota ngauga anga timu ĩno ndĩgũthaka. Watho nĩ ũrauga no nginya ũgĩe na ad hoc committee Atĩ no nginya ndehe ũyũ na ũyũ maikare thĩ maigue ithuĩ tũkwenda gũthakĩra kĩheo gĩkĩ, tũtikwenda gĩkĩ. Ta rĩu last year ithuĩ nĩ twagũrire iratũ na timu ciothe ikĩgĩa mĩbira tiga hihi timu igĩrĩ. Koguo mwaka ũyũ rĩ, ndira expect tũkorwo tũkĩgũra uniform rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo cultural festival harĩa atumia mainaga wega mũno. Ta rĩu he madamu wa kũrĩa Kĩamũturi wĩtagwo Scholar. Nĩ mũini woma. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũthondeke ndaci ya atumia ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcindana thĩinĩ wa wodi yakwa ya Kĩru. Na nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa mathako, kĩondo kĩu kĩa mĩthako gĩkorwo gĩkĩiganĩra mũndũ wothe. Kinya mĩthako ya indoors, harĩ andũ mathakaga mũbira wa volleyball. Nĩ mandetagia mũno. Harĩ andũ mathakaga gĩtama gĩkĩ gĩtagwo draft. Harĩ andũ mathakaga ndati. Andũ acio othe nĩ ngũkorwo ngĩmaiganĩria kĩondo kĩmwe, o mũndũ o mũndũ atinie kagĩna kanini karĩa gakũmateithia. Rĩu nĩ makĩheo mbeca, governors nĩ maheo mbeca mũno nĩgetha andũ aya mahote kũruta wĩra. Ndĩrenda tũrĩkie tondũ mathaa makwa nĩ mathira completely, na ndĩrenda tũrĩkie na kũrĩa America. Gĩthurano nĩ wa kĩu, expectations ciaku nĩ irĩkũ gatagatĩ ka ndona tarĩ Kamala Harris na mũndũ ũgwĩtwo Trump, acio nĩo tũgĩkorwo tũkĩaria ũhoro wao? Kũrĩa America nĩ tũrerorera na tũrona ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ njũĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa presidential kĩa America nĩ kĩhĩtahĩtano kĩroretwo nĩ thĩ yothe, na niĩ ndĩrenda kuga reke tweterere maumĩrĩra ũrĩa ũkũhotana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda we ahotane ũngĩ nĩ mũndũ akorwo na choice yake, nĩ ugaga nĩ Raila kana nĩ Ruto. Ruto aingĩra akiuga nĩ sawa. Ndauga gĩthurano kĩa America nĩ gĩthurano gĩkoragwo kĩroretwo nĩ thĩ yothe, mũndũ wothe harĩa arĩ thĩ ĩno yothe rĩu tũrorete America nĩgetha tuone gĩthurano ũrĩa gĩgũthiĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuona nĩ gĩthurano gĩgũkorwo na thayũ. Niĩ ndikwenda kuga nũ ingĩenda ahotane, niĩ ndĩrenda twĩrorere tondũ tũtitigĩtie mathaa maingĩ mũno. Actually, within some Gũkinya hours tũgũkorwo gũkinya tũkĩmenya nũ mathaa mũhotani. Meho nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nũ mũhotani, na ũrĩa ũkorwo e mũhotani, mũtongoria athuragwo nĩ Ngai. Koguo niĩ nguga tweterere na tuone nũ ũkũhotana. Yes. Mheshimiwa Morris, mũtongoria andũ ĩtũragwo ũguo mũciĩ KK aiga mheshimiwa, okay, mũndũ ahera mũtongoria aheragwo nĩ Ngai. KK nĩ orĩra. Nĩ kũrĩra arorĩra. Igũrũ rĩgiĩ nĩ Ena mũrũgamo wake, ũyũ nĩ mũtrump ũyũ. Andũ a Trump nĩo mataraumũkania. No harĩa ataraumũkania. Niĩ ndauga Na KK ndĩrona tarĩ dynasty nĩkĩo ũraigua ndaraumũkania. Ona nĩ ũgũkĩona ti mũndũ wa mĩario mĩingĩ, we nĩ itonga itikĩaragia mũno. Ndauga mbeca itirĩ na Mbeca inegene. itirĩ inegene rĩu mwanake. Niĩ gĩthurano kĩa US tondũ tũkiugaga nĩguo bũrũri ũrĩa wa ũkĩ na nyama, koguo nĩ bũrũri ũrahutia nginya bũrũri ũyũ witũ na maumĩrĩra mao, gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ ngoro ciao tugaga arĩa aingĩ maheo gacĩra na arĩa anini mũgambo wao wĩke atĩa, wĩiguĩkane. Niĩ korwo nĩ ndĩraikagia kura kũrĩa America ingĩrĩ team hustler. Team hustler, kĩhumo nĩ ũkĩũĩ, ĩkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Mũthĩni wa US ti ta wa gũkũ. Hustler wa kũrĩa akĩrĩ mũndũ ngũrani. Mũndũ gwĩtwo Harris Kamara, niĩ nĩ ingĩrarũgamire nake nĩ itũmi igĩrĩ. Wa mbere, US ndĩrĩ yathura mũtumia thĩinĩ wa history yao. Koguo nĩ mangĩrabunjire rekondi kuga atĩ nĩ metĩkanĩtie na wathani wa atumia. Nĩ mũĩ atumia nĩ makoretwo makĩrũĩrĩra thĩinĩ wa space ya ũtongoria thĩinĩ wa thĩ. Ũcio nĩ ũmwe. Wa kerĩ, Kamala gũkorwo arĩ mũndũ mũirũ ta Obama, mawatho marĩa angĩhĩtũkia nĩ maronekana ta mangĩ favor andũ airũ. Nĩ wonete mũndũ wĩtagwo Trump itakũingĩra thĩinĩ, nĩ akoretwo agĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩ makũhinga mĩhaka. Na nĩ ũkĩũĩ Kenya mbeca iria nyingĩ mũno ĩrona ona ti tourism, nĩ mbeca cia kĩ? Cia na nja. Cia diaspora. Koguo tũngĩenda mũndũ ũrahĩtũkia mawatho mara favor andũ aitũ, na nĩguo mbeca iria irauma diaspora cigagĩũka gũkũ gwitũ Kenya. No kũringana na ũrĩa tũrakĩona, ndĩrona mwena wa KK tarĩ guo ũrakĩrĩa. No ndagĩka nini tũkĩmenye nĩkũ. Reke ciũmbũrane. Thank you. Nĩ twainĩkĩrĩria biũ no kũirwo na mahinda makwa nĩ mathira. Yes. Andũ a Mũcatha matigwo na wega nĩguo? Andũ a Mũcatha matigwo thayũ, no nĩ ngwenda kũmaririkania nĩ hĩndĩ tũrathondeka barabara ya kuma harĩa Mũcatha Primary gũthiĩ kũrĩa Kaiafa, kuma harĩa Kĩambĩa kwambata nginya Nduota gũthiũrũrũka harĩa Gathanga. Nĩ tũgũthondeka stage harĩa Gathanga, twĩna thoko ya harĩa Mũcatha na maũndũ mangĩ maingĩ, project nyingĩ tũrakĩruta. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania macinani nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteretanga makĩria. Thank you. Matigwo thayũ, ndĩmwendete mũno na andũ a Kiambu yothe harĩa yarũma. Nĩ ngatho mũno makĩria. Asante. Thank you. Niĩ ingĩenda kwendithĩria andũ a gwakwa thayũ, na nĩ wega njuge barabara ĩyo ndauga ya Blue Line tũgũkorwo tũkĩmĩhinga, na nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno a taxi mageraga barabara ĩyo. Ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũkũgeria mũno wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo na ihenya na barabara ĩyo ĩkorwo ĩkĩhũthĩka. Wa kerĩ, irathi icio ciothe mwaigua ngĩanĩrĩra nĩ igũkorwo ikĩthiĩ na mbere, na njoke njuge o ũguo mũraigua ngiuga wĩra wa irathi nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩka. The next project ngũkorwo nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Itũra rĩothe thĩinĩ wa Kĩru gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo na maĩ ma kũnyua, na njuge nĩ watho ngũkĩruta. Twekĩra maĩ kũndũ guothe, mũtumia ũngĩonekana na mũtũngi mũgongo agatwarwo gwa cibũ. Aya, thank you. Ngatho cia mwanya. Nĩ wega mũno makĩria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmwĩta nĩgetha tũkĩũhĩganie na mũgĩtũmenyithie ndeto ta ici mũragĩtũmenyithia, na nĩgetha andũ mateithĩke na andũ matige mĩtũngi yume ng'ong'o. Okay. Mbeca ũkũnengerwo non seize thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo, na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria harĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa gatatũ, na nĩ paybill ya 137117, ndemo nĩ K 99, no ũhotani tha 100,000, ngiri kana 300,000. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemo K 99, wahota kwĩhotanĩra.